Kuringana na watho wa kigina mwaka wa 2022, igoti riria riendekithitio kugathikirwo thigara cia kiriu kana e-cigarette rikwambatira na gicunji kia 40% riri thogora wa mihirige ingi ya thigara ta nicotine pouches ukiambatira maita meri kuma ciringi 1,200 nginyagia ciringi 2,500. Kuringana na gikundi gia kasa kiria gitongoragia kambeni cia njira ingi iria ahuthiri a Mbaki mangiyukia hatari ugwati munene wa mirimu ta kansa, kuongererwo kwa magoti maya kwaya gutiga akenya aingi ugwati-ini wa gucungiriria Mithogoto iria yendagio na njira cia magendo iria ni ugwati makiria. The increase will push e-cigarettes users back to combustible cigarettes or else force them to source cheap and regulated products on the black market, which pose a higher risk to public health. Nitukwenda indo ici irateithiriria gucia thigara gutigana na thigara ri itige kuongererwo magoti maya manene nigetha agucia thigara mateithike. Oho makiuga hari bata thirikari hamwe na honge cia gukinyaniria wagiriru wa indo guku bururi-ini gukurira maitho mithemba ngurani ya indo iria ithondekagwo na Mbaki iria cingiraga guku bururi-ini kuma mabururi ma nanja, makiuga nyingi ikoragwo itukanitio na dawa ingi ugwati. Tondu Mbaki ciroka itigeragira through any regulation, itirihagirwo magoti, tutiramenya niki githiini, igiona irathondekerwo guku bururi-ini na ciina indo nyingi muno iria irarehe maundu matari mega he miri-ini ya Kenya, na nitukwenda thirikari ingirire. Gikundi giki oho gikiuria thirikari kuruguria ceceni cia guteithiriria akenya aria marenda gutiganiria thigara na njira ya mataro na uteithio wa ataramu a urigitani. Ungiuga ni ukwenda gutiga thigara, ntuge for example muri andu 100 mwire nitukwenda gutiga thigara, hari andu 100 10 tu no mahota gutiga thigara. Thutha wa mieri 6 mwaka umwe macokagirira kugucia thigara. It's a wake up call for us, even the Ministry of Health. Let's have a professional body that is being run by professionals. So where we can enroll people who are smoking and they want to quit, they can be enrolled and followed up and they can be set free from smoking. Ona kuhanora uguo ngwataniro ya kuramata uhuthiri wa Mbaki guku bururi-ini unyitaniri-ini na ataramu a urigitani ni moritie kamiti ya mbunge igie mibango ya kigina kugathika magoti maya kana kuhitukia watho uyu. Kamiti ino iria tongoragio ni murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Homa Bay Gladys Wanga ikoretwo igithikiriria woni wa muingi mbere ya gutemania mendekithia mayo kuri mbunge kiumia giukite, kuria ndereti ino ikariririo niguo kurunga mamwe ma mendekithia maya mbere ya kuhitukia kana kuguithia watho uyu muthia-ini wa mweri uyu. Handũ-ini ha Kameme TV, Mithogoto wa Wadiro.